Arĩmi a mũcere kuma mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka kumana na ũgũri wa mũcere kuma na nja wa bũrũri, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kwaga gwa thoko wa mũcere gũkũ bũrũri-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ ya ũgũri wa mũcere ya Mwea Ndege Mũriũki augĩte atĩ marĩ na ndũmĩrĩri ĩgiĩ thirikari kũrehe mũcere kuma mabũrũri-inĩ ma nanja ũtekũrĩhĩrwo igoti na gũkorwo na ũcindani mũnene wa mũcere wa Mwea. Ndege augĩte atĩ mũcere wakinya gũkũ bũrũri-inĩ ũrendio na thogora wa raithi, noguo mũcere wa Mwea ũgakoma thitoo-inĩ. Tũrĩ na riboti nene mũno atĩ thirikari nĩ na import mũcere wa basmati kuma Asia ũtarĩ njute. Mũcere ũcio na wakinya thoko nĩ ũkũthũkia thoko itũ na twage wa kwendia mũcere. Na njuge oma atĩ tũkĩendagia kilo makĩndũ ciringi 90 na tũproduce na kĩndũ 60 shillings, tũngĩtuĩka nĩ tũkwendia ta lower price, mũcere ũcio tũngĩendekia. Koguo nĩ kũria thirikari na njĩra nene mũno korwo yetĩkĩra ĩtĩka import mũcere wa basmati tondũ economic stake kana wonjoria wa Mwea. Mweri mũhetũku igoti rĩa Kĩrũgũya nĩ rĩaheire thirikari rũtha rwa kũrehe mũcere tani 250 kuma nja wa bũrũri, mũrigo ũrĩa ũroneka gũthiĩ na mbere na kũgomera mũrĩmi. Mĩcere nĩ mĩrekeria kuma na nja na nĩ yambirie ku affect mĩcere itũ tondũ nginya na tũrĩa tũtigarĩte tũnini nĩ twambirie gwĩkũrũkia mbei. Tũra expect kuma ivinda rĩrĩ tũgĩũka gũketha rĩ gũkorwo gwĩte mũno na no tũigue kĩeba mũno tondũ nĩ tũkũthĩnĩra kũndũ kũrĩkũ gũkũ. Rĩu tũngĩũria thirikari mũcere ũcio mara import matige kũ import manyibanyibie importation nĩgetha mbei ya mũcere ĩthiĩ na mbere na kũhaica. Mweri-inĩ twerekeire arĩmi nĩ megũkorwo makĩgetha mũcere wao wa kĩmera gĩkĩ, thothaitĩ ĩno ĩgĩtanya kwamũkĩra metric tani 100,000. The best estimate tũketha kĩnungonia milioni 1 this November and December wa main season. Na that 1 million bag nĩ kĩndũ 100,000 metric ton na nĩ mũcere mũingĩ ma. Rĩu arĩmi morĩtie thirikari kũmakuatha na kũnyihia gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ũragũrwo kuma nja wa bũrũri, o nginyagia mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ũkorwo ũkĩgũrwo na ũthire wothe. Rĩrĩa mũcere wa nja ũkĩte nĩ gũkoragwo na ũgwati tondũ ũrĩa witũ tũkoretwo tũgĩkũria no wage thoko, na ũguo wagĩte thoko noguo tũgũkorwo tũkĩhinyĩrĩrĩka, na arĩmi aitũ marigo ũrĩa maragĩkorwo magĩka tondũ mwĩboko wao nĩ kĩrĩa marakũria ĩkorwo nĩ kĩramateithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.